ngatho muno makiria amukira ciakwa miaraho ya muthenya wa umuthi ndakunyita ugeni hari hothe uri mwiroreri wakwa thini wa tabarira ya kumathia muoyo ceceni ya Gikuyu TV ria koritwa ni wa Karura wa Nyutu. Muthenya wa umuthi ngwihoka ati ni warahukire wega, Ngai ni akwarahurire wega na wina kirigiriro ya wathi muci wa matuini. Ni ndita wa Karura wanju ni ndoka na ndinoka ndinyika, ndoka na ndungata ya Ngai nitore ndiretekie thini wa tabarira ya kumathia muoyo, tuka kumathia muoyo na roho, tukenjenjera mandiko, tukamenya uria Ngai itu arenda tuikare na gitu gagikara oro uguo nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai kuma kanitha wa CFF kuri mwena wa Njiro etagwo Reverend Bernard Mihigo, ngomba kuminyita ugeni guku gwitu nigetha twambie tabarira na njira ria yagiriire. Ndungata ya Ngai mwathani egocwo, mwathani ekumio muno. Karibu sana guku gwa Gikuyu TV. Asante. Geithia mwiroreri ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni wega ni undu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithue nigetha tukuihurire irio cia hwaini kana irio cia mahinda maya ma muthenya, na ni njui Ngai ni agukurathima na ni agwika wega. Karibu sana. Amen and amen and amen. Thiini wa tabarira no so far ni ngoretwo ngiamukira mawira na ngucire uguo niguo muoroto witu munene, ati ngoro cia andu ingi cikorwo cikihonio, ngoro cia andu ingi cikorwo cikiamukira mwathani, ati ndia mundu arathi gukinya mwisho arikana ati ni kuri kumathia muoyo agatiga gukinya mwisho, tondu haha Ngai ni aragia na andu ake. Tutanambia tabarira muthenya wa umuthi no nyende tuthi mbere-ini itu tuna mahoya utuhoithie nigetha twambiririe. Rekei tuhoe nyumura twirorera. Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndagucokeria ngatho na ndagutia. Ni wega ni undu wa gutuhe kanya gaka na nigetha twaranirie na aria maratwirorera na ngoro ciao ituike cia kuhona, na nikio ni twahoya Mwathani tugithi na mbere, reke wega waku ukorwo ri hamwe na ithui, na ni thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twacokia ngatho. Amen amen and amen. Riu utangikite ngoro we ukinyete mwisho we utari na kirigiriro kia muturire uyu, riu ikaroro hau ndenda gwitikia tukirikite tabarira ya muthenya wa umuthi ni ukorwo cenjetie munere waku wa maundu. Tukirikite tabarira ya muthenya wa umuthi ni ukorwo uwete ni kuri Ngai waragia, ni kuri Ngai ukwendete, ni kuri Ngai ugwiciragia meciria mega na mathae. Ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi ndamenya wina kiugo, ndina kiugo na ni njui Ngai ni agututeithia nigetha uria uratwirorera kimukinyire na njira iria yagiriire, na ni tondu twi haha ni undu wake, na ni njui Ngai ni akumwika maundu mega na mautugi. Na hwaini wa umuthi ndirenda twarie uhoro wa itunda ria Roho Mutheru, na gitumi kia kwaria uhoro wa itunda ria Roho Mutheru kana Roho Mutheru ni tondu Biblia ni yugite ati uria utari na Roho Mutheru ti wa Ngai. Oguo ni ndirenda twarie undu uyu tondu na itunda ria Roho Mutheru ni rionanagia muikarire uria mundu agirirwo guikarania na andu, guikarania na Ngai, no nawe mwenyewe kwirora uria agirirwo ni kwirora. Oguo ni tukurora kiugo kiu, na kiugo giki tugukiona thiini wa ibuku ria Agalatia 5 kuma muhari wa 22 nginya 23, na ni njui Ngai ni aguturathima tugithie na mbere. Na tukirora uhoro igie matunda ma roho, kana itunda ria Roho Mutheru thiini wa Agalatia 5 muhari wa 20 tukobia murango ena na 22. Haya, Agalatia 5 verse 22 na 23 mariko makuga atiriri, na maciaro ma roho ni wendani, gikeno, thayo, ukiririria, utugi, utana na wihokeku. 23 uhoreri na kwenyita uhoro-ini wa meriria ma mwiri. Maundu macio ri gutire watho ugite matigeko. Kiugo kia Ngai ni kiratwariria wega. Paulo riria aragia uhoro wa itunda ria Roho Mutheru, Biblia iretaga itunda na ri thiini wa element kenda kana thiini wa maundu kenda, na itunda ria Roho rigayanitio maita matatu, na rita ria mbere ri ni uria mundu ariritaga na Ngai, na rita ria keri ri group ino enge ithatu ri ni uria mundu ariritaga na mundu ucio ungi, nayo group ino enge ya gatatu ri ni uria mundu ariritaga we na we mwenyewe, we na we mwenyewe ni we na Ngai, we na Ngai. Wa keri ni we na mundu, wa gatatu ni nie ndi wakarura na ni ndi wakarura ndi nyika. Were na we ni nani we nawe uria uriritaga. Na thiini wa itunda riri ria Roho ri tumenye ati itunda ria Roho ndungikorwo wina itunda ria Roho utari muhonoku.
Oguo qualification ya mbere ni gukorwo wi muhonoku ne tondu ne tungirora horo wa roho mutheru ri roho mutheru oka kuri aria ahonoku na no wega tumenye atiriri roho mutheru no we uhonokanagia oguo ona aria mahonokaga ri ni roho mutheru makinyagirira akamonia kwihia kwao na makahonoka kuma hau akanjia gutwarana nao akimaruta uhoro wa kumenya Ngai ni undu ithu tutingimenya Ngai hatari roho mutheru tutingihota gutwarana na Ngai hatari roho mutheru oguo roho mutheru aratuteithia guikara na muikarire uria wagiriire hari Ngai na nikio Biblia irauga atiriri ati aria matari roho mutheru ri ti Ngai niguo Biblia yaritie thiini wa Roma 8:9 aria matari na roho mutheru ri ti Ngai oguo na aria mena roho mutheru no aria metikitie ni aria metikitie ni ocio magaithagio roho mutheru na nigetha roho mutheru amateithie gukura thiini wa Mwathani hari mundu muhonoku na ndoe kana ena roho mutheru ni guthiaga uguo no akorwo ndoiwe no uria kuri no eho uria kuri ni atiriri roho mutheru ri athia kuringana na growth ya Mukristo riria mundu ahonoka ri ndauga ati kiria gituma mundu ahonoke ni roho wa Ngai niwe convinceaga mundu akahonoka agakuiguithio kahonoka na riria mundu uyu arikia kuhonoka ri roho mutheru niwe wanjagia gutwarana nake tondu ni ukuona mundu ringi araturaga orefi-ini na ni ahonoka kiria kireheria nyota iyo ya njohi gigekira nyota ya Ngai ri ni roho mutheru ekiraga kunyotera Ngai muno na riria mundu ucio nginyona arahoya ri ukakora mundu ucio ni ahehenjekire na ni aririre muno na umenye maundu mere maria mahehenjaga mundu undu wa mbere ni njohi no undu wa keri ni roho mutheru na maandiko makauga atiriri mutikario ni njohi iria irehaga ufisadi no muihurio na roho mutheru uguo ni kuga atiriri mundu murefi umenyerete urefi wa kunywa kurio ni njohi ri oka mwena uyu ungiahonoka ri agiriire kurio ni roho mutheru na nikio ndirenda gukwira ati mundu ucio riria ahonoka ni kuri makinya mari akinyukithagio ni roho mutheru tondu Biblia irauga mundu ahonoka heo irio ciake iria aheo iria nirio rikumuteithia na roho mutheru nake niwe umuteithagia kwenda Ngai kwenda kanitha kwenda guthoma maandiko kwenda guthikiriria maundu ma Ngai ona Biblia irakiuga tutiwe kuhoya ungiona mundu urehura githuri akiugaga nie njui kuhoya muno yoya muno ni kwa jona ingianjia kuhoya thaici riu ucio tigana nake iyo ni pride Biblia iratura tutiwe kuhoya no roho mutheru niwe ututeithagia kuri uthaifu wetu ni tondu ithue twima no wakorwo kiuga point njega muno Biblia ni uga tutiwe kuhoya roho mutheru ni ututeithagia kuhoya hindi ria ukoraga andu magikwira ati ni bati kuhoya na mutaratara fulani mutaratara as in ndaniguma gukirutanwo na ndikuga ni wega kana ni uru no kwenda kumenya ngaigua ni hari kamutaratara ubati kuhoya mbere-ini ya Ngai na roho mutheru ni uteithagia mundu athi mbere-ini ya Ngai ahoye bati kuhoya na mutaratara ati nigetha ngithi mbere ithe itu ngoro ndimenyereire ngimenyaga ati ino niguo ngwambia ngurikio kana bati gweterera roho mutheru andeithie tondu ndehengicaga ithuĩ ni tubangaga Biblia irauga kwehariria ni kwa mundu no Ngai niwe wikiraga ciugo ona ithuĩ ni twebangaga na ugakora atiriri ni twaingira ihoya ringi ria gwitikaniria uguo ni tugukorwo na mibango ati tukuhoera undu uyu no riria we waingira thiini wa kuhoera undu ucio ciugo ciaku citiganite roho mutheru niwe wikiraga thiini witu tondu ni arona haria tutarona reke tuge ni kuhoera bururi toi o uria ringi bururi uhana BBI tutiri undu ungi toi no waingira kuhoya roho wa Ngai ahoyage thiini waku na akahoya na uria tuga na kigi akahoya na ugakora ati ni urikeire kugia na gutwekania thiini wa mahoya ni roho mutheru na niho wikoragirira ati urahoya nginya maundu we utagubangite kuhoya ni tondu ni akuingiria programu-ini yake akweheria programu-ini yaku no wahota gukora thimu no iri imwe ni kuhoya turahoera bururi no wega gutwara nginya haria we utagwiciritie no ukinye
agakuguũrĩria nginya maũndũ ũkĩhoya marĩa we ũtagũbangĩte. Na no nyende wĩtĩkanĩrie na niĩ wa Karura atĩ nĩ ũthiaga kũhoya no gũbangĩte maũndũ maya na maya nĩmo ndĩrahoera. No wathiĩ kũhoya ũgakora maũndũ mau ndũna mahutia, warĩkia nĩguo ũraririkana haiya na ngugĩte nĩ ngũhoera, kana ũgathiĩ kwĩhoera ũgakorwo ũkĩhoera andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ nĩ kũheo, nĩ wĩkĩrirwo ciugo kana wekĩrwo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũhoya. Na nĩkĩo Biblia ĩratwĩra atĩ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia. Tondũ ũmenye ona ithuĩ rĩngĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga kũhoya na harĩ mũndũ ũrarenga, ũkarenga mũndũ mahoya-inĩ, no rĩu Roho wa Ngai tondũ ndenyitanĩra nawe kũrĩ kũrenga mũndũ ũrĩa agũkweheria agũtware kũrĩ mahoya marĩa magĩrĩire. Na no wĩkore ũkũbangĩte kũhoera mũndũ ũru, no waingĩra mahoya-inĩ wĩkore nĩ kũmũrathima ũramũrathima. Urera Ngai mũririkane, mwambararie, mũhotanĩre, njĩra ciake irwagĩrĩra. Nĩ tondũ rĩu nĩ Roho Mũtheru ndũrĩ programu-inĩ yaku, nĩ weheririo na Roho Mũtheru atake over. Ũguo ha ũhoro wa Roho Mũtheru, Mũkristo atarĩ na Roho Mũtheru, Mũkristo ũcio ndarĩ ũndũ angĩka twarane na Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire harĩ Ngai. Na tũrona atĩ Roho Mũtheru rĩ, kiugo spirit rĩ, kĩhũthĩkaga kana kĩoĩkaine na rĩtwa pneuma, kĩoĩkaine na rĩtwa pneuma. Ũguo thĩinĩ wa Roho Mũtheru rĩ, nĩ mwarie mũno, nĩ akoragwo mwarie. Tondũ oka thĩinĩ waku rĩ, nĩwe through kwĩrirĩria gwaku wamũkagĩra iheo cia Roho. Iheo cia Roho itiũkaga na njĩra ĩngĩ o tiga na kwĩrirĩria. Na nikio Biblia irauga mwĩrirĩriei muno iheo cia Roho. Na iheo ici cia Roho ri iria igioka gwakora mũndũ ena kuhonania, mũndũ ena kũringa ciama ri, ticio nene gũkĩra itunda rĩa Roho. Tondu itunda rĩa Roho, yes, itunda rĩa Roho nĩrĩo rĩ igũrũ wa iheo ici ingĩ ciothe. Ici rĩu iheo. Mũndũ ũrahonania karinga ciama gũkũ, andũ makahona. Nĩ mahone, no kĩrĩa the main nĩ itunda rĩa Roho. Kotarona Paulo akiaria thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 13, akauga atĩ ona ũngĩkorwo ũkĩringa ciama ũtarĩ wendo nĩ tũhũ. Ũguo kũratuĩka tũhũ tondũ rĩrĩ, wendo rĩ, twathoma haha tuona wendo nĩ itunda rĩa Roho. Ũguo ũtarĩ wendo ona wĩna kĩheo kĩu nĩ tũhũ. Nĩ inegene rĩraiguĩka mbere ya Ngai. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, na gĩtũtwarithie kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ itunda rĩa Roho. Na itunda rĩrĩ rĩa Roho rĩagayanio maita matatũ rĩ, ma mbere matatũ tuona nĩ ma Ngai, ũrĩa we ũngĩrirĩti na Ngai. Ngai nĩ wendo. Tũrarora ũndũ ũcio ũngĩ tũkona nĩ gĩkeno. Tũgaragora ũndũ ũcio ũngĩ tũkona nĩ thayũ. Na rĩu hatarĩ maũndũ mau rĩ, ndũngĩhota gũthiĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ Jesũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ thayũ ũrĩa ndĩmũheaga ti ũrĩa ũheanagwo nĩ thĩ. Ũguo thĩ onayo no ĩrute na no ĩheane thayũ. Haya, tukaba gwikira ro hanini tu ndungata ya Ngai tugucoka tucokererie ni waigua. We ona mundu akihonanagia guko andu makahona, andu makoma witia-ini, akorwo ina itunda neto gaitero tuteithia ukona matunda kana itunda ria Roho Mũtheru thiini witu. Tukaba gwikira ro hanini tu nitugucoka tucokererie ndugathi haraya korani nani guthuka kure mwena wa Facebook page ya Wakarura wa Nyoto. Yes, Facebook page ya Wakarura wa Nyoto utige ndumĩrĩri yaku mwena ucio nĩ ngũkorwo ngĩkuona kahinda gatarĩ kũraya, ona kũrĩ mwena wa SMS nĩ ũkorwo ngĩrora SMS citũ ciothe ndugathi haraya ndĩracokereria.